Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti yau ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na monthly prayers. Tũigana ciana nyingi ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe na gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuane ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu Ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra tama ya Ngai kĩgongona kĩama. Ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turau 8 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Na mwena thayo na mwena hinya wa Ngai witu, Ngai uria twendete, Ngai uria tui ni ahingagia ciiraniro, na Ngai uria tui ni eruhagia irikaniro. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi na wi muiguatha, na nducenjagia ona ndugarurukaga, we wi Ngai. Jesu kigongona kiama, wi mutheru na wi mwagiriru. Ndakwambararia ndagika-ini no na ithaa riri ndoiga wi mutheru, kuma ũrikuinĩ wa ngoro yakwa ndoiga wi Ngai na wi mutheru. Gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga we tondũ nĩwe Ngai. Arĩa makunyũrũragia nĩ ũrũaga nao, arĩa makunyũrũragia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrũaga nao. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngĩkwĩra ũndekere tuma wĩhia na mawaganu makwa, we Ngai wohanagĩra, we Ngai ũrĩ tha, we Ngai ũnyitagĩrĩra andũ aku. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme ke riri. Nĩwe wohoraga mehia ma kĩrĩndĩ, na nĩwe ũthambagia mehia ma kĩrĩndĩ magathira. We wĩ Ngai. Jesu kĩgongona kĩama ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku, ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndanengera na kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kĩnyũrũri, na andũ aku arĩa wombire na moko maku Ngai matirahota kwarĩrĩria thamaki waku. No tũteithie, no tũhotithie kũgerera ngwatanĩro nao. Andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩa maranyũrũria Ngai tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtinyitanĩire Mwathani ũndũ-inĩ ũyũ. Andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩa marorota wĩra wa Ngai tũtirĩ hamwe nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na tũĩ wĩ Ngai wĩ muoyo, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai wĩyũragĩria, wĩ Ngai wĩrũagĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩũnyũrũrĩtio mũno rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ, no Ngai tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa akũnyũrũria, tũtirĩ ngwatanĩro na acio marakũnyũrũria, tũtirĩ ngwatanĩro na acio maranyũrũria wĩra waku. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya. Niĩ nĩ matua nduĩte ma kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, nĩ matua nduĩte mega na marũmu ma kuga Ngai nĩ Ngai, na makwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na thakame theru ya Gatũrũme.
nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ harĩwe Mwathani, twĩ harĩwe Ngai mwene ũhoti, twĩ harĩwe Ngai mwene hinya. We nĩwe Ngai. Ngai icio ingĩ ciothe irambarario mũhuro wa riũa ti Ngai. Ngai icio ingĩ anene na thamaki maranĩrĩra na makoiga ũhoro wacio ti Ngai. Ithuĩ tũĩ Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega rĩrogacĩra. Twĩiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio, tondũ nĩ kĩama gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ kĩama gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ hinya waku Ngai, we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra na gũtũtigithũkania na ũũru wothe. Ũtũtigithũkanĩtie na mbara ciothe tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe, ũgatũtigithũkania na mĩbango yothe rĩrabangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Wĩ Ngai, ndambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na nĩ rĩĩtwa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Watwĩhokera ndagĩka ĩno nĩgetha twarie mũgambo waku na twarie kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ riri, mũrĩithi ũhotanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndeiga harĩwe menyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. More
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩrĩega ari a baba na arĩ a baba mwĩna thayũ ndungata cia Ngai na nĩ mũmenyereirwo nĩ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu ona kwaga kũnoga kwanyu tondũ no tuma na inyuĩ rũcinĩ na no tuma na inyuĩ mathaa ma thaa kenda hĩndĩ ya Jambo Radio na rĩu tũrĩ ona inyuĩ mathaa maya ngamũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mĩnoga no ngamenya Ngai nĩ arekagĩrĩria tha ciake na Ngai nĩ arekagĩrĩria ũtugi wake nĩ njũĩ mathaa macio manini twatigana hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku gũkorwo wĩyoni kesheni mũkiomba mathaa mothe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotithia na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega mũgambo ũrĩa ũiguĩte
reke ũkorwo nĩ wa Ngai witũ, maũndũ marĩa wonete makorwo nĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai witũ akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũkanone totoretio nĩ thĩ, ndũkanone totahotanĩirwo, ndũkanone ta Ngai atarĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akoragwo arĩ hamwe nawe. Tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩkĩrĩkĩrĩra, twaria ũhoro wa ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ nĩ mũtheru. Ũũgĩ wa Ngai witũ nĩ mũtheru. Na twaria ũhoro wa ũiguano, twerwo ũiguano nĩ ũcayanagĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ wa ũiguano na ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo na inyuĩ, nĩ njayagĩra ngoro cianyu na ngacaĩra mwĩkĩre wanyu wa maũndũ. Tondũ wa ũiguano ũrĩa ũrĩho na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ũcayanagĩra. No ũũgĩ wa mũndũ nĩ kũhinyĩrĩria ũhinyagĩrĩria mũndũ. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Maciaro ma ũthingu twĩrirwo atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩria rĩa Jakubu, atĩ maciaro ma ũthingu nĩmo moimanaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. Iwe nĩ kũrũithio ũrũithagia kana nĩ gũteithũrana ũteithũranaga? We nĩ kũhũrithania ũhũrithanagia? Nĩ kũharithania ũharithanagia? Kana nĩ gũteithũrana ũteithũranaga? We no wĩtwo mũriũ wa Ngai kweli? We no wĩtwo mũteithũrani kweli? We no wĩtwo mũcokia wa thayũ? No wĩtwo mũhorerania? Ngai witũ arotũhe wĩra wa kũruta, tũheyo rĩtwa igeni ũtungata-inĩ. Na wĩragwo ng'ania-rĩ nĩendete thayũ mũno. Ng'ania-rĩ nĩ mũhorerania. Bwana asifiwe sana. No we wĩragwo atĩrĩrĩ, naniĩ gĩthirĩ-rĩ njukũ nyingĩ mũno. Ng'ania-rĩ nĩ mũcukani mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, atĩ wendani ũrĩa wa ma nĩ ũcayanagĩra, na ũũgĩ wa Ngai witũ nĩ ũcayanagĩra. Kwaya gũkorwo andũ amwe aitũ tonekora hatĩka-inĩ ya kwaga gũcaĩrwo, ya kwaga kũheo kĩande gĩa kũrĩrĩra, nĩ tondũ kũrĩa twanathiĩ andũ arĩa twanakora matirĩ na ũũgĩ ũrĩa wa ma, matirĩ na ũmenyo ũrĩa wa ma. Tarĩkei tũhunjie ũhoro ũyũ ũtekwenda kũmenya ũrĩa andũ mariuga, na ũtekwenda kũmenya ũrĩa kũrĩikara. Ũhunjie ũhoro ũrĩa mwega, na ndũkanetue mwega, na ũndũ ũcio nĩ ndeganaga naguo mũno. Nĩ ndeganaga naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũrũĩrĩra, na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ ũrĩa ũhandaga ũiguano, ũũgĩ wa ma ũrĩa ũcayanagĩra, ũũgĩ wa ma ũrĩa ũrĩranagĩra. Ngai aromũhe ũũgĩ ũcio. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta ũrimũ. Ũrimũ nĩ kĩndũ ũgwati.
maciaro mothingu moimanaga na mahanda ma ũiguano. Maciaro mothingu moimanaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. Iwe wĩ mũteithũrani kana wĩ mũharithania? Ngũrie rĩngĩ. We wĩ mũteithũrani kana wĩ mũcogeri ngũĩ? Tuĩka mũteithũrani. Tiga gũtuĩka mũcogeri wa ngũĩ. Tiga gũtuĩka mũtuanĩri cira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Tuĩka mũteithũrani. Na ũngĩtuĩka mũteithũrani nĩ ũkũheo wĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona nĩ ũkũheo rĩtwa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ, nĩ ngũhoya Ngai andeithie andue mũteithũrani. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa ndanacogera ngũĩ, Ngai andekere. Kũrĩa ndanarũithania, Ngai anjiguĩrĩre tha. Kũrĩa ndanaharithania, Ngai wakwa andekere tondũ nĩ Ngai. Kũrĩa ndanegũtha gĩthũri, Ngai wakwa he kũnyiha. Kũrĩa ndanaria mũno kũndũ itagĩrĩirwo nĩ kwaria, Ngai andirikane. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, gĩa na mũrũgamo mwega wa gũtuĩka mũteithũrani. Tondũ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ twĩrirwo nĩ mũtheru, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kwaya gũkorwo ũũgĩ ũrĩa twĩciragia nĩ tũrĩ ti wa Ngai, nĩ wa ũmũndũ. Ngai angĩkorwo tũhũthagĩra ũũgĩ wa ũmũndũ tũrekere. No kĩrekererie ũũgĩ ũrĩa wĩ wa ma na ũũgĩ ũrĩa waku, ũũgĩ mũtheru, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Ndĩrerirĩria ũũgĩ wa kuma kũrĩ Ngai. Ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ, ũũgĩ ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ. Nĩguo ingĩria rũgendo. Mwathani Ngai witũ athamake mũno. Ariũ na arĩ Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, Ngai aromũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na igũrũ. Ũũgĩ wa Ngai witũ ũroima igũrũ, ũũgĩ mũtheru, ũũgĩ wĩna ũgima wa Ngai, ũũgĩ wĩna ũteithũrani, ũũgĩ ũtarĩ wa kũharithania. Andũ aingĩ nĩmĩ-inĩ ciao maihũrĩtwo nĩ ũũgĩ wa ũmũndũ wa kũhũrithania. Ngai ndekera, ndanekorwo na niĩ ndĩ hatĩka-inĩ ya ũũgĩ wa ũmũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndanekorwo na niĩ ndĩ hatĩka-inĩ ya gũtuanĩra cira na kũhatanĩrĩria na kwarĩrĩra andũ matabatiĩ kwarĩrĩrwo. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha. Ona we wanekora hatĩka-inĩ ya ũũgĩ-inĩ wa ũmũndũ, Ngai nĩ akũrekere na gũthambia na gũtheria. Nĩ rũgendo tũthiĩte, na rũgendo rũrũ ndakwĩrire nĩ rũritũ, rũtirabatara ũkuanie kĩndũ. Mũndũ ũcio ũkuĩte mũige thĩ, mũndũ ũcio ũtũraga ũtitikĩte mũige thĩ, nĩgetha ũhũthĩrwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Kĩu ũkuĩte gĩgakũnogia kĩige thĩ, nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Kĩrĩa kĩrakũritũhĩra nĩ ũĩ, kĩrĩa gĩtuĩkĩte mũrigo mũgongo-inĩ waku kana ciande-inĩ ciaku nĩ ũkĩũĩ, kĩige thĩ. Kĩahota gũkorwo gĩtiumanĩte na ũũgĩ wa ũngai, nĩ ũũgĩ waku na nĩ ũmenyo waku. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ amũiguĩrĩre tha na Ngai amwĩke maũndũ mega motũgĩ.
Ngai ndanogetio niwe na Ngai ndanogetio nĩ niĩ. Ngai ndairĩtio ngoro niwe, Ngai ndairĩtio ngoro nĩ niĩ. Mwana ũcio ũrakũnogia Ngai ndairĩtio ngoro niwe. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio ũrakũnogia ndairĩtio ngoro niwe, Ngai ndairĩtio ngoro niwe. Mũtumia ũcio ũrakũnogia Ngai ndairĩtio ngoro niwe. Tiga kuona ta Ngai airĩtio ngoro nĩ mũrataguo. Ngai ndairĩtio ngoro nĩ niĩ. Ngai ndairĩtio ngoro niwe. Mwathani witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ndahiũhaga, ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hallelujah. Ũguo no tũkĩgĩire na mahinda mega na twamenya nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, na twamenya gũthũũrana ti kwa Ngai. Ũguo akohe mũndũ ũthũire we wĩ thĩinĩ wa cult. Ndakwa ndĩ mũndũ ũthũire ndirĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa we. Na wendo nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe, na nĩ rĩathani rĩaririo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ atwarane hamwe nawe. Reke tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tondũ mahinda makunderete biũ na twahota gũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira tũtarĩkĩtie gũthoma ibuku rĩrĩ, na nĩ ũgwati. Nĩ ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ngĩmwĩra kanitha nĩ wekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ũkontrolwo nĩ mũndũ. Ngĩmwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya macibũ na athuri a mĩtaa maheo hinya, andũ arĩa honoki magateng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. Icio nĩcio ciugo iria ndahũthĩrire, na ngwĩciria amwe anyu hihi no makĩririkane. Ihinda nĩ ikinyu na no ta ikinyu, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngĩmwĩra andũ arĩa marĩ kuo, marĩ anene, marĩ igweta, marĩ ngumo, nĩ ũrathi marahingithia wa Ngai. Na ngĩmwĩra kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhingithia ũrathi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndamũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri 17, na ngĩmwĩra nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mika watũrĩte bũrũri wa Efiraimu ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Na ngĩmwĩra mũndũ ũcio nĩ athire na akĩiya ciringi 1,100 cia nyina, na 1,100 cia nyina hĩndĩ ĩyo ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga nyina wa Mika arĩ gĩtonga. Na akorwo nĩ ũraririkana maũndũ mamwe ma macio ũndirikanie na uge nĩ ndaiguire. Ndũkahithe na ndũgetigĩre, tondũ nĩ kũrĩ marorio haiya no ũbuatanaga na ũnabii wa mũndũ ũcio, na gũtakĩrĩ maũndũ tuonaga marahinga marĩa araria. Nĩwe wĩ toro. Ngĩra andũ a Ngai na ngĩra kanitha wa Ngai, ndĩrona kĩndũ ũgwati ta mũnabii wa Ngai kwandĩkwo wĩra nĩ mũthamaki ũrarongoria Ngai cia Baali akamũiga gwake amũhoyagĩre. Na ngĩmwĩra hau nĩho tũrĩ.
na ngimuririkania uhoro wa muthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati uria wanyararire maguta ma mundu wa Ngai ma murugano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Network Jose wanasema imehang. Hang neke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kororo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gũkũ no irabaf. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũkĩaria maũndũ marĩ maritũ mũno. Thĩinĩ wa tiriri bũrũri 17. Na ngĩmwĩra mũndũ ũcio wetagwo Mika aiya mbeca cia nyina ciringi 1,100. Nyina okire akĩruma na kĩrumi kĩũru mũno. Mwanake ũcio akĩiguagĩra. No nĩ acokire agĩikara agĩthiĩ kwĩ nyina akĩmwĩra mama, mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ũkĩruma na irumi njũru mũno ũkĩiguagĩra. Mbeca icio nĩ niĩ ndacioire. Rĩu nĩ mbara ya rĩera. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Jose ndi kana kamera ĩno nĩ ĩrarekonda. Ũguo no icokerwo rĩta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa mwanake ũcio acokirie mbeca cia nyina, rĩrĩa Mika acokirie mbeca cia nyina, kiugo kĩa Ngai kiugaga nyina akĩaria mĩario akiuga, mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. No Mika athire gwĩtũria na fedha ĩyo na akĩambĩrĩria kũgũra athĩnjĩri Ngai arĩa marĩete. Ngĩmwĩra ũthĩnjĩri nĩ ũgũrĩtwo. Na harĩa ũgũrĩirwo ndũngĩhota kwĩrica. No ĩyo ndĩtaragwo ĩta prophecy. Ĩtaragwo tarĩ ũrutani. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Tondũ tũtiamĩendekire prophecy coming soon. Very urgent prophecy. Ngai witũ arotũririkana ariũ na ithe witũ. Nĩ ngũmũririkania. Ngĩmũria ariũ na ithe witũ mũiga muohorerwo Baraba biũ. Mũiga muohorerwo kĩmaramari. Ngai arotũteithia. Hĩndĩ ya Jesu Kristo moigire mohorerwo Baraba. Na makĩmwĩtia na hinya na ũkari mũno. Pilato akĩrigwo gwĩka atĩa. Akiuga oe moko maĩ ethambe moko. Na mũtumia wake nĩ arĩirio nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto. No akĩaga thoni akĩenda gũkenio thamaki ũrĩa warĩ kuo mahinda macio na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ kuo mahinda macio. Na kĩo gĩtiarĩ na thoni kĩahanaga o mũthamaki wao Pilato. Kiuga thakame ya mũndũ ũcio ndĩkamũcokera. Kĩrĩndĩ gĩkiuga nĩ twamĩamũkĩra. Reke tũcokerere ithuĩ. Na kwanja makĩrumithia nginya ciana. Ĩtũcokere na ĩtũcokere hamwe nginya na ciana citũ.
gutiri hindi kanitha ukogerera ihinda iritu bururi-ini witu wa Kenya ta ihinda riri, na ni ndamwirire no undu ucio ndwithie haraihu to ndakwirire kigunyo kiria kiarire Herode ki wira-ini, kigunyo kiria kiarire Herode no nyiti undu ucio ki muoyo, kigunyo kiria kiaherithirie nda ya Herode ki muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie kuririkana maundu, tigagai kuriganirwo ni kuria Ngai witu aturutite na kuria Ngai witu atugeretie. Muciari waku nange kwihia ndungimute no ukiragiriria, ona ngiendia mugunda muikare bara njuga mukimwita dadi ni unindire pesa cia mugunda. Bwana asifiwe sana. Ndangiurio ni mundu, Ngai witu arokuiguirira tha na akuhe kiririkano. Ndikwaria uhoro wa ruriri, ndikwaria uhoro wa nduriri, thaa ici ndaritie tene. Ndikwaria uhoro wa ndukwirihiria, ndaritie mbere. Bwana asifiwe sana. Ni ndiri undu njereirwo niguo, riu njetereire undu uria ungi Ngai egwikira rurimi-ini ruru nigetha njire kanitha wake, na maundu maria njiritwo na ngerwa mbohoe nimo maingi gukira maria ndanaria. Maundu maria Ngai aguuritie na akonania Ngai ni maingi gukira maria ndanoiga. Wira uria hetwo ni munene gukira uguo urawona, na wina hinya muingi. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Wira ti guthira urathira, ni hindi urambiriria. Unabii ti guthira urathirwo ni hinya, ni hindi urambiriria. Wira ti kuhuka urahuka, ni hindi mwene wira araheana wira. Mwathani Ngai witu arokuiguirira tha. Ugicirie ni kunina uranina, ni hakwa ni hindi ndirehariria ndi bafu ndithambe nyume thingahunjie, ni thina waku. Ugicirie ni kuharagania uraharagania, ni hindi ndirehaka tumaguta. Bwana asifiwe sana. Na ni hindi backup ya iguru ikuneneha tondu yanyu ni yaremwo, ya kirindi no iri njorota, ya andu no marithinikania. No angikorwo ni tuthomire thiini wa ibuku ria Jakubu twaigua ugi uria wama uheanagirwo iguru, Ngai ni atuhe ugi ucio wama, na ati ugi uria wama ni mutheru. Na ugi no menyo uria Ngai ahete wotungata nginya hau nginyite, ti wa kuplace mundu, ti wa kwambararia mundu, ni wa kwambararia Ngai uria we. Ti wa kuingira iterenge-ini cia kuga uria nabii maroiga. Ndiri mundu nyumite thutha, ti thikiriria uria aroiga atia nigetha njuke njuge ucio wira ndingiruta. Ni hari uria undwaraga keheri-ini, na ndiri hindi Ngai akareka ndekererio nabii wa mundu ndekagiriria unabii wake, tondu Ngai ni Ngai.
gutire hindi ngari uria andu marenda ndiriaragia uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ndiriugaga uria iguru riri itheru riroiga. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Andu ni makiriririe o thiini wa hema. Andu ni makiriririe na makindirie. Na ngimana tukwamba gukira uhoro wa hama nigetha aria mekuma moime. Na ngimuhe rugano rwa airitu atano ogi na airitu atano akigu. Ni kuri andu mathiite gucaria maguta. Kiririria. Tawa waku no urakana. Ni kuri andu moimagarite. Ni maguta maretha kuri aria mendagia. Mathiite gukenia endia a maguta. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuganda ni giti kiu uikareire kia wetereri. Ndukae kunoga ni giti kiu uikareire giokiririria na kia wetereri gitikae gukunogia. Tona ni ukuma uthie bururu. Ni ukuma uthie bururu. Bwana asifiwe sana. Ni ukuma uthie ugacarie maguta kuri aria mendagia. Ngai witu ndagarurukite. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgarũrũkĩte. Ngai witũ ihinda rĩa gũtua ciira rĩake ti ikinyu. We nĩwe ũratua ciira, nĩwe wĩna hinya ona gũkĩra Ngai. Na nĩkĩo ũrona ona andũ amwe aitũ nĩ maranyũrũria Ngai ona marĩ anene. Hinya wa betha rĩ nĩguo watũgĩria wariganĩrwo nĩ Ngai wa igũrũ. Hinya wa ũthamaki rĩ, na nĩ kũrĩ na mũthamaki wa thamaki rĩ, nĩguo watũgĩria wariganĩrwo nĩ kũrĩ mũthamaki wa thamaki ũrĩa wambararagia andũ akamaruta rũkũngũ-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mũĩ ndamakaga, nĩ mũĩ Ngai witũ ndamakaga. Gũgũtua mĩrũthi rĩ na gũgũtwara gĩthaka rĩ akĩrĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Ũcio akĩrĩ we Ngai ũrĩa tũtungataga. Nĩ andũ aigana mananyũrũria Ngai thĩ ĩno magatũũra na magaikara wega. Ngai ndanyũrũragio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tumenye brothers ciake na sisters ciake, tondũ mũciĩ ũcio nĩ wakunyanĩire Mwathani. Nĩ wabatiĩ kũherithio nĩ tondũ wa mehia ma mũrũ wa nyina, kana amũciari nĩ mabatiĩ kũherithio nĩ tondũ wa mehia ma mũriũ wao. Bwana asifiwe sana. Ndithomete handũ na no kene mũno ngĩndeithĩrĩria ũnjĩre kana hihi nĩ ũthomete handũ ta hau, kana nĩ harĩ handũ ndithomete niĩ. Na ngwĩra ndithomete kĩrĩkanĩro gĩothe, nĩ kĩũria ndĩroria ũndeithio na nĩgithio na ndũ njũragia. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũrorete kũrĩkia kũguũrĩrio. Kau kahoma nĩ kanjikarĩire mũno no nĩ gegũgĩthira.
na tukinyite laini ya kaigana thiini wa ibuku ria kuguririo 21 na hotandirikania ujire tukinyite laini ya kaigana. Bwana asifiwe sana. No ni ngwendaga tucoke na thutha tutekunoga. Nitwaheo maandiko hana Wanjiru Jeremia 44 andu a Jerusalemu na matura ma Juda ni example njega ya andu aria manyororagia Ngai uria amekaga. Bwana asifiwe sana. Uyu nake athiiko ati na mutumia tutiwi kana ni ari. Bwana asifiwe sana. It is the greatest commandment kuri Priscilla. Haya, ndi ndathoma kana ni ari sister kana brother niguo Karo aroiga. Nitugutuiria. Tareke tuingire thiini wa kuguririo 21 tobe tucoke na thutha haha laini ya 12 na ndĩrenda kwaria ũhoro wa rũirigo. Nĩtwarĩtie mũno ũhoro wa rũirigo na nĩ mũĩ mũno ũhoro wa rũirigo. Nĩtũĩ mũno ũhoro wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Onawe ũtanjirikiire na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rĩ, ũtakĩonaga ta ũhoeire. Ona ni itakũirigĩire na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rĩ, itakĩonaga ta ngũhoeire. Ũkiumagara ũguo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngwendaga twarie hanini ũhoro wa rũirigo rwa ihiga. Mwaka ũrĩa twakĩtwo wa kĩroho, gĩthomo kĩrĩa tũthomete na kiugo kĩrĩa twarĩtie ũhoro wakĩo ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ kĩrabatarania rũirigo rũrũmu. Ta wĩcirie ũhoro wa rũirigo rũrũ rũnene rwa mahiga rũraya na rũigũrũ rwĩna mĩromo 12. Rũirigo rũrũ rũrũmu rũraya, Bwana asifiwe sana, rwa mahiga na rwĩna mĩromo 12. Na mĩromo ĩyo yothe ĩgaikario nĩ araika 12. Mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Marĩtwa na nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli, ya ciana cia Isiraeli. Rũirigo rũnene rũirigĩire kĩrathimo kĩa Jakubu. Rũirigo rũnene rũthiũrũrũkĩtwo nĩ kĩrathimo kĩa Jakubu. Ndũgĩtĩkie kwĩ Ngai na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndericũkagwo. Oiga nĩ arathima Mũisiraeli ona rũciaro rwake rũrĩ o matu-inĩ. Nĩ amũrathima. Ũguo Ngai ũyũ ndanyũrũragio, tiga kũnyũrũria Ngai. Nginya ihingo-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrarathimire Isiraeli nakĩo. Ihingo-inĩ cia mĩrango ya matu-inĩ rũciaro rwa Isiraeli nĩruo rwĩkĩrĩtwo rwĩ ganda. Nĩruo thirikari, nĩruo security.
Bwana asifiwe sana. Luirigo ruru runene rwa mahiga mandiko maroiga ruraya na iguru rwina miromo 12 na mihiriga ya Isiraeli yari igana. Tatara kirathimo kiria urathimirwo ni Ngai thi gigagukinyia matu-ini na ukaheo wira ucio ni uhoro hana atia. Uyu akiri Ngai uria hingagia ciiraniro na Ngai uria utacenjagia. Miromo eno 12 ya Isiraeli ino ciana cia Isiraeli, muhiriga wa Isiraeli uikaritie, mihiriga na 12 ikaritie, ni kugiginyana kwa Jakubu kuma riria giginyanaga na muraika wa Ngai akirwa acenjerio ritwa, akimwira mucenjerie ritwa. Kuma hau acenjerio ritwa agicenjerio nginya muikarire na muonere wa maundu, na kirathimo kiria rathimirwo nakio ni muraika nikio kimukinyitie mirango-ini na 12 ya Jerusalemu njeru. Ugu irathimo iria turathimagwo nacio muhuro wa riua cibatie gutukinyia matu-ini. Wihokeku wa kirathimo kia Ngai nduongagirira kieha kana maithori. Iyo ni pointi A ya muhiriga wa Isiraeli. Nigetha tuke pointi B ya the new covenant, kirikaniro kieru. Jesu akirikanira na arutwo ake, thiĩ thĩ yothe mugatume daimono ciumie andu, mukahoere aria arwaru, aria mohetwo mohoro, na watho uria atumwa aya mahingirie tareke ngwire ni watho muhuthu muno. Mutigakue tumondo twa mbeca kana nguo cia gucenjia. Bwana asifiwe sana. Mutigakue tumondo twa mbia kana twa gucenjia. Ngai witu ni mwihokeku. Ithuĩ tũrĩ atume uthamaki-inĩ wa Ngai, no twage kwihokerwo iguru rieru ni tondu wa gukua nguo cia magarurira na ni tondu wa gukua tumondo twa mbeca. Mihiriga ino noyo yothe. Bwana asifiwe sana. No ni tugucokera uhoro wa mihiriga ino he handu ndarugire na ngiiguithikane ndaruga na gukigia na thigithigi nyingi muno, akane internet ya akane studio akane ki oro ni uthigithitwo wa kuguririo gwi kundu ndiramenya tugucoka tukirite nigetha andu othe manyite na matauko, tondu gicunji gikiri ho gikiri na gitaririo kia wega wa Ngai. Ithuĩ ni ithuĩ tumite atumwo thutha a Mwathani, no nginya ciringi tutingihokerwo tondu wa uici. Ithuĩ ni ithuĩ tumite atumwo thutha, na ni ithuĩ twihokeirwo tukinyie mĩoyo ikenero, no mwĩtĩo uria turetĩra andu aria turahunjiria ndiwe ni atia. Kirathimo kia Jakubu ni giakinyanĩire. Wira wa Jesu Kristo ni wonekanire na ni muonekano, na ithuĩ tugitigirwo Roho Mutheru nigetha tuteithagie. No reke ngwire tumite njira-ini cia Roho Mutheru tukaingira njira-ini cia gukenia andu, tukaingira njira-ini cia macindano, tukaingira njira-ini cia no hunjagia muno, no rathaga muno, no wina biba muno,
no wina utugi muno na no wina mbeca muno hau tutirariganirwo na tukandikwo ngathĩti-inĩ ahunjia 10 arĩa atongu na indo 10 iria ionetwo nĩ mũhunjia ũrĩa mũtongu mũno. Ndege ucio nĩguo ũtũmwo ũrĩa tũkobetie kuma harĩa Paulo na kuma harĩa Petro. Kotarona kwĩnyihia gwatũmwo Mwathani kwaga kũnyarara mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli. Jesu kwaga kũnyarara, kwaga kũira ũnabii ũrĩa warekereirio nĩ Samueli na Isaia akiuga ndoka kũwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndiũĩ tũgwĩkwo atĩa andũ a Ngai, tondũ ithuĩ nĩ tũkwaga gũkinyanĩra nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Rũirigo rũrĩa twĩkĩrĩirwo na rũrĩa tũhetwo rwa thakame ya Gatũrũme nĩ tũrarũ misuse. Nĩ tũra misuse kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ tũra misuse kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ tũra misuse maguta ma Ngai. Ngai nĩ andeithie na kũrĩa ndanamahũthĩra ũru Ngai ũhonokie. Kũrĩa ndanahĩtithia kĩrĩndĩ ũndekere. Kũrĩa ndanaikia andũ irima Ngai kĩgongona kĩa maũndeithie. Okorwo ndaikirie andũ 100 ndute andũ 800 kana andũ 1,000,000 irima-inĩ rĩu ndamaikirie. Bwana asifiwe sana. Mĩrango ĩno ĩikarĩtio nĩ araika, ĩrangagĩrwo nĩ araika, no nĩ harĩ mũhĩrĩga wehokerwo, nĩ harĩ atũmwo mehokerwo gũtuĩka ma-watchmen hamwe na araika. Ucio nĩ ũhoro wa magegania mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ araika 12 ningĩ ĩkandĩkwo marĩtwa, namo nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga 12 ya ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. 13 mwena wa irathĩro rĩa riũa kwarĩ 30, na mwena wa gathigathini 30, na mwena wa gũthini 30, na mwena wa ithũĩro rĩa riũa 30. Na ruo rũirigo rũu rwa itũũra rwarĩ na itina 12 na igũrũ wacio ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩha. Marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli nĩ ĩroneka. Marĩtwa matũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ maroneka, no ithuĩ maitũ no mage nĩ tondũ wa spirit ya pride. Nĩ tũtongoragia kĩgongona kĩa Ngai na mwĩtĩo mũno. Nĩ tũtongoragia kĩgongona kĩa Ngai na mũndũ mũingĩ, na macindano maingĩ, na ũiru mũingĩ. Ni of late ũiru nĩguo ũramakia. Ũiru nĩ ũramakia. Bwana asifiwe sana. Na andũ kwenda kũhũthĩra andũ arĩa angĩ ũru. Kanitha kwenda kũhatĩrĩria andũ a Ngai. Athĩni kwagĩrwo kanya nginya ga gũtungata Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wahũna humbĩra nda. No kĩrĩa wĩ mũhũnu tiga kuonia andũ arĩa angĩ matanuko. Na nĩo matũmire wone gĩa kũrĩa, ũgacoka ũkamatũrĩkĩra. Ndĩrenda twĩtare, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga. Tũrĩ a gatatũ kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli gũka kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, kĩrĩkanĩro kĩerũ, na ithuĩ generation ya the Holy Spirit of God.
to tuteithagio ni Roho Mutheru ithuĩ. Nĩ ũrona ta tũkuoneka haha rũirigo-inĩ, nĩ ũrona ta tũkuoneka rũirigo-inĩ, nĩ ũrona marĩtwa maitũ ta mekuoneka mĩrango-inĩ ĩno. Ũrangĩri-inĩ, Bwana asifiwe sana. Ũyũ Johana araria ũhoro waguo nĩ ta tũkuoneka. Marĩtwa maitũ meho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Marĩtwa maitũ meho kĩgongona-inĩ kĩa igũrũ, tondũ marĩtwa maya me kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Nĩkĩ kĩragiria marĩtwa maitũ mapie kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ? Tondũ wa mwĩtĩo. Tondũ wa kwĩyambararia. Tondũ wa kwĩyonania. Tondũ wa ũiru. Tondũ wa rũthũũro. Tondũ wa ũũgĩ wa ũmũndũ. Ona ndũrĩ ũrakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kuuna maathani 10. Tũraria maũndũ marĩa tũĩ. Tondũ maathani ma Ngai nĩ twakĩmamenyerire. Nĩ ũru kũmenyera maathani ma Ngai. Nĩ ũru kuuna rĩathani rĩa Ngai. Na kuma rĩu thutha ũyũ nĩ mũgũtuĩrwo. Arĩa mariunaga rĩathani rĩa Ngai. Tondũ mũtigũkorwo ho, marĩtwa manyu matigũkorwo ho. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩngwĩciragia gatagatĩ-inĩ ka mĩrango ĩno, o mũndũ athiĩ he mũrutwo ũrĩa angĩenda. Nĩtũraririe ũhoro ũcio na kũrĩ mũndũ ũrahũrire ũhoro ũcio mũhũri, aroiga ũhoro ũcio nĩ waritũha mũno. Ũhoro ũcio nĩ waritũha mũno. Petro arũgamĩte mũrango-inĩ wake, thutha wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, thutha wa gũtema ngombo gũtũ, gũkana Jesu Kristo maita matatũ na ngũkũ ikagamba. Ndĩrenda tũingĩre harĩ mũhĩrĩga wa mũndũ ũgwĩtwo Isiraeli, mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli. Ta njĩrai nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ wehokeirwo ũthĩnjĩri. Tarora rũciaro rwa Simeoni na Lawi ona magerire ngero, na ithuĩ akĩmera nĩ mwatũma nunge mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩ mwatũma nunge mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. No nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai gĩa kĩambĩrĩria, mũnungo ũcio kĩeherio maniũrũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, tondũ wa ngero ĩrĩa ihĩ ciake ciagerire. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa rĩĩpu kĩarĩ kũu gwake. Kĩgongona kĩa ihĩ ciake kũhaica gĩtanda gĩake na thuria ciake kĩrĩ kũu. Saitani angĩenda gũthatia kĩrĩkanĩro kĩa Jakubu na Ngai. Rũciaro nĩ rwĩhaga, no Ngai witũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na amina. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Taingĩra thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi. Nĩ ngatho Ngai amũrathime. Nĩ mĩgũnda mũndũ ũgwĩtwo Jakubu atarĩ. Nĩ kĩndũ gĩa kũgaya gĩathirire nĩgetha mũhĩrĩga ũyũ ndũkagaĩrwo kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũhĩrĩga warathimirwo kuma mũthimo-inĩ wa Jakubu nĩ mũraika wa Ngai.
na kimwira ndungiuma haha utandathimite. Akirathimirwo mbegu imwe iria rithinjagira Ngai tondu wa ihinda riake riari ithiru, na niho Alawi monekanire. Ni akihumo gia kugiginyana na Jakubu, na nikio maturite na kugiginyana kunene. Ni akihumo kia Jakubu kurara heho-ini, ni akihumo kia Jakubu kuoya ihiga akarikomera iguru rikahinguka, gukaigwo ngathi kuma matu-ini nginya thi, ngathi itari yacokio thi tene na tene ona ihinda riri. Gutiri mundu ungi woni uhoro wa ngathi. Lawi onekeire heho-ini nigetha uthinjiri ndugathire moko-ini ma Jakubu. Bwana asifiwe sana. Na akarota nejara kwa maja na akarota na akomeire ihiga ati akiona araika Ngai makiambata magiikurukaga. Hallelujah. Nigetha uyu Lawi ehokerwo uthinjiri, akihokerwo maundu ma na iguru, akihokerwo tonga wa matu-ini, akihokerwo utonga wa kigongona. Tukiaga kwihokerwo tonga wa migunda minene, makiaga kwihokerwo uhoro wa makari manene, makiaga kwihokerwo uhoro wa maundu, no muthi uhonokio guoko kacio kuboeka. Ngai arotuteithia ari na rithe witu. Umenye ruirigo rwaku rwambĩtie ha na kĩhumo gĩaku kĩambĩtie ha no honokio. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Na haha kũgiana kwa Jakubu na mũraika nĩthomaga maũndũ maingĩ mũno na ngagĩa na ũtaũku mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngona agiginyanaga nginya niundu wa maciara ma muthirimo wake. Tondu ciana imwe ciarite na ria jethe na gwĩtwo Laban no mamukuagira tukaitwa mihianano na makahenania mari ona kihumo kia maheni. Tene wakemenya nie ndikire mahinda-ini makwa na nigakayu ikarĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuigĩrĩra tha. Rũirigo rũrũ ngwendaga kuga na njĩra hũthũ rũkoragwo rũrĩ rwa kĩrathimo kĩa Ngai, na nĩ rũrĩ kĩhumo kĩa ruo. Nĩ kwaria twaragia ndeto tarĩ ndai tũragwatithania. Nĩkĩo ũrona nginya marĩtwa ma andũ nĩ marehokerwo mirango-ini iria 12. Bwana asifiwe sana. Na harĩ rũciaro rũrũ kana harĩ mũhĩrĩga ũmwe wa Juda nĩho Petro moimĩte, na ngwĩciria nĩ ũkũnyita ndũkũhĩngĩka tondũ nĩ rũciaro rwa Jesu Kristo. Ũguo nginya kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ weruhĩirio harĩa Jakubu magianaga na mũraika wonekanĩire hau. Bwana asifiwe sana. Nĩnduthagĩrĩria ngathiĩ tiguo mandĩko ndiũĩ kana nĩ gũkĩandĩkĩtwo ũguo ndithomete. Nĩnduthagĩrĩria ngona kĩrathimo kĩu mũrũ wa ithe witũ arathimirwo nakĩo na akĩgarũrĩrwo rĩtwa. Nĩho Petro oimĩte. Yarĩ mbara ya kũrũĩrĩra njiarwa na njiarwa. Nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmire Jakubu ahana ta angĩtoria mũraika wa Ngai? Njia gũtungata Ngai.
nigetha mundu agie na hinya wa gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Luirigo ruru ona ruria twaragio horo waruo rwa kiugo kia Ngai thiini wa Zekaria 2:5 ni ruirigagira na ruirigagira andu a kihumo kia ruo. Aingi no kwaria twaragia tari itheru kana tari mutugo mutheru ni ruirigaga. Bwana asifiwe sana. Ruirigaga fiu. Luirigo ruru runene rwa mahiga mirango-ini maritwa maria meho ni maritwa ma guteithia Ngai. Ritwa riaku ni riteithagia Ngai. Ni utherithagia ritwa riaku muthenya na utuku nigetha rigocithie Ngai na riteithie Ngai. Kana ritwa riaku rigwetagwo mundu akahenuku. Ni kumaka ritwa riu rioikaine undu ungi. Ritwa riu rioikaine undu ungi. Ngai witu arotuteithia ari na ari ithe witu. Luirigo ruru ruri na itina 12 na iguru wacio ikagia na marito 12 ma atumwo aria 12 a Gaturume. Thogora wa kiugo giki ni murihe. Thakame giitika ya mwathani witu Jesu Kristo thogora ucio ni murihe. Andu acio ni mageretie kugiginyana na mburi na ng'ombe. No ithe Ngai akiona ruta igongona rimwe riega na ritikiriku kuna. Ligukura mundu. Likuohora mundu. Uyu Ngai warathimire Jakubu akiona ni Jakubu agiginyana uguo na hana te gutoria muraika wakwa ruciaro-ini rwake ri kana mihiriga-ini yake yothe ri iria kugia nayo ri ni ngwika undu ndi Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni nguruta wira na Jakubu. Ni nguruta wira na ruciaro rwake. Njui kana ni turanyitana kana ni turatahuko. Ni nguruta wira na ruciaro rwake. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na nikio agaroreirwo ritwa. Nui kugaroreirwo ritwa ni kuga atia? Kugaroreirwo ritwa ni kuhonokio. Kugaroreirwo ritwa ni uhonokio. Na ni ugwitekania nani. Githio nawe ndugaroreirwo ritwa. Githio ndugaroreirwo ritwa. Githibe gutiri hindi wekaga maundu maria ukwenda. Githibe gutiri hindi warumanaga uria ukwenda. Githibe gutiri hindi wari mwaganu o uria ukwenda. No riria wanyitukirio ni muraika wa uhonokia agikuhonokia agikugarurira ritwa. Ritwa riaku rigitwo kuhonoka. Riu witaga Wanjiru wa Njahi muhonoki. Onawe wagarurirwo ritwa ni Ngai. Oko ni hari ruciaro rwaku rukomaga mutaro rutigukoma ringi. Ni njohi na ndawa cia kulevya. Ni rugukurwo. Tondu kugarurirwo ritwa ti uhoro wa ithako. Kumbura na kuga Jesu ni mwathani ti uhoro wa ithako. Mwathani Ngai witu amurathime. Bwana asifiwe sana. Na kugarurirwo ritwa gwaku ruciaro rwaku rugukorwo ruri rurathime.
na wĩ mũndũ mũrathime. Ũguo kũgiana kwa Jakubu na mũraika wa Ngai nĩkuo kũratũma marĩtwa maya mandĩkwo. Nĩ ũhoro umĩte haraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro umĩte haraihu mũno. Na kiugo gĩkĩ gĩtiĩhĩngĩcaga. Gĩkĩ kiugo, ũira wa makiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga. Kũrĩa kĩrumĩte nĩ kĩrumĩte, kũrĩa kĩohorete nĩ kĩohorete, kũrĩa kĩhonoketie nĩ kĩhonoketie, kũrĩa kĩhonetie nĩ kĩhonagia. No ngĩkĩhokera wĩra wakĩo nĩ kĩrutaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩrutaga wĩra wakĩo ta kiugo kĩa Ngai. Githĩ to twathomire kũguũrĩria ĩno, tũkĩigua Jesũ nĩ ahokeirwo wĩra nĩ Ithe. Na wĩra ũcio ehokeirwo Jesũ akĩwenda. Tondũ ngĩhokerwo wĩra ũmene nĩ ũgwati mũnene. No nginya wende ũndũ ũcio wĩhokeirwo na ũndũ ũcio na wĩra ũcio ũrutaga, nĩgetha ũtuĩke ũteithio kũrĩ we maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ na marĩtwa mandĩkĩtwo mĩrango-inĩ matũmwo a Jesũ Kristo. Na atũmwo aya Mwathani nĩ tũmoĩ o wega. Niĩ rĩu hihi ngĩenda gwĩtanio na mũtũmwo ũrĩkũ? Ingĩenda kuma thutha mũtũmwo ũrĩkũ? Mũtikae gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũthomete na mũkaigua maũndũ maritũ mũno. Na menya nĩ rĩtwa ũgarũrĩirwo. Tondũ korwo ndũgarũrĩirwo rĩtwa ũngĩrĩtoro thaa ici. Tondũ nĩ ũnogire. No Ngai nĩ arareka ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie tu. Tondũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria igue line ya 15. Kũguũrĩrio 21:15. Nake ũcio wanjarĩirie arĩ na mũrangi wa thahabu wa kũgera naguo, nĩguo agere itũũra rĩu, ona mĩromo yarĩo, ona rũirigo rwarĩo. Bwana asifiwe sana. Narĩo itũũra rĩu rĩigĩte rĩna mĩena ĩna, kũraiha kwarĩo gũkaiganana na kwarama kwarĩo. Agĩkĩgera itũũra na mũrangi ũcio rĩgĩkorwo nĩ rĩa mairo 1,500 kũraiha na kwarama, na kwambata kwarĩo igũrũ nĩ kũiganaine. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩgera rũirigo rwarĩo rũgĩkorwo nĩ rwa mĩkono 144 mũgerere wa mũndũ na noguo wa mũraika. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ watongoretie ndungata ĩno ya Ngai akĩmwarĩria arĩ na mũrangi wa thahabu wa kũgera, naguo nĩguo agere itũũra rĩu, ona mĩromo yarĩo, ona rũirigo rwarĩo. Gũthima. Narĩo itũũra rĩu rĩigĩte rĩna mĩena ĩna. Mĩena ĩna nĩ kuga 1, 2, 3, 4. Mĩena ĩna. Kũraiha kwarĩo gũkaiganana na kwarama kwarĩo. Kũraiha gũkaiganana na kwarama. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩgera itũũra na mũrangi ũcio rĩgĩkorwo nĩ rĩa mairo 1,000
ya 500 kũraiha na kwarama, na kwambata kwarĩo igũrũ nĩ kũiganaine. Itũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ti nene. Angĩkorwo thĩ no iganĩre guoko kwa Ngai, igũrũ no rĩũrĩre ũthiũ-inĩ wa Ngai, ndũkamakio nĩ mũigana wa itũra. Ngai ũyũ nĩ kĩhoti, tondũ he mũndũ ũranjũrĩtie kiugo, rĩu nĩtũgakĩiganĩra kũ? Na andũ nĩ mamakaga mũno makinya nĩ hau. Tarora rũhĩ rwaku, ta njĩra thĩ ĩno yothe ĩkĩũrĩra haha, ũramakio nĩ itũra na mwene itũra nĩwe ũĩ andũ ake ũrĩa maigana. Ndũthiĩ na mbere na gũtherithia rĩtwa rĩaku, ndũthiĩ na mbere na gũtherithia thũmbĩ yaku. Gwaku kũngĩcera mũgeni rĩ, ona macere ageni aingĩ no manyite ũgeni no mende rĩ, ona ũtarĩ na gwa gũkoma weri, ona matarĩ na gwa gũkoma rĩ, ũtigagĩrĩra nĩ maiganĩra. Kaba ũnyitithanie mattress. Ũnyitithanie mattress, ũmarĩre handũ makome. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩnogagia nĩ mũgeni waku. Waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩ ũkona Ngai na nĩ ũgatũrania na Ngai. Ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie na ti ũndũ ũngĩ. Ndirĩ ho gũtinda ngĩturia kana nĩ tũkaiganĩra itũra-inĩ rĩu. Niĩ nĩ ngaingĩra, nĩ ngaiganĩra itũra-inĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Tugakorwo tũrĩ ageni a Mũrungu mwene hinya wothe, ageni atĩĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciũria ingĩ ũkĩũria ndũngĩcokerio. Na nĩ kũrĩ andũ matũhenagia atĩ igũrũ nĩ rĩihũre. Hau tũkũrĩtio nĩ Wanjirũ ũhoro wa andũ 144. Rĩu magakiũria andũ atĩrĩrĩ, to igũrũ nĩ rĩkĩrĩ rĩihũre rĩ, mũrerĩrwo igũrũ rĩrĩkũ? Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, igũrũ rĩake ti rĩihũru. Nĩ niĩ etereire, nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũihũrithia igũrũ, nĩ we ũrathiĩ kũihũrithia igũrũ. Na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ, thĩ ĩno rĩ, nĩ ta karwara gaka harĩ we, nĩ ta kuota ya karwara, ona ti ta kuota, nĩ kanyamũ kanini. Igũrũ rĩrĩ rĩ, nĩ kanyamũ kanini. Ũramakio nĩkĩ? Kaĩ mũtoĩ ũhoro wa ũnene wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake? Nĩ wambia gũtangĩka nĩ itũra, ti kana nĩ tũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, gwakwa ti kũhutie kũrĩa matu-inĩ nĩ mũndũ, onawe gwaku ti kũhutie. Ngai witũ nĩ mũnene, nĩ mũtugi, na nĩwe andũ ake arĩa makomete na arĩa me muoyo, na ndarĩ angĩhĩtithania rĩtwa. Tiga ũguo we wĩ mũthuri ũciaraga ciana 5 ũkamoragia mũndũ nũ? Wĩ mũndũ nũ? Na nĩ ciana ciaku ciarĩte 5 kana 10. Mũndũ nũ? Na tondũ mwana ndaramenya kana nĩ rĩtwa ũramwĩra kamara, nĩ Sara. Nĩ mũthoni wa? Bwana asifiwe sana. Tondũ athuri ti akĩĩgu, athuri matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ona wĩciragia no itherũ, tweciragia no itherũ aciari aitũ mena rĩo. Mũndũ wetirwo, wetirwo
nigethire ni mũrũ wa maitũ ũyũ nduĩte mũrũ wa maitũ. Bwana asifiwe sana. No menye thuria no makoraga ciana kĩrĩ-inĩ makoria ciana nyũkwa mwĩraga niĩ ndĩũ, maitũguo mwĩraga niĩ ndĩũ, toko amwĩraga ndĩanko. O ũguo ũcugurikagĩra mũgeni wa gwaku mũciĩ na ndũrekaga one thĩna, ndũrekaga age gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ũguo noguo Ngai witũ atwendete. Bwana asifiwe sana. No thamaki wake nĩtũkũiganĩra kuo. No nĩ with condition. Ngai ũyũ ndanyũrũragio. Ona tiga kũmũnyũrũria na meciria maku, tiga kũmũnyũrũria na ngoro yaku. Nĩũĩ Ngai akĩrĩ we woi ngoro ya Firaũni ndĩarĩ nyũmũ. Akĩrĩ guo maandĩko maiga nĩ kwendaga kũrutana Misiri, nĩ kwendaga kũrutana nĩgetha onie Isiraeli ena hinya. Maandĩko makiuga nĩwe womagia ngoro ya Firaũni, katiguo maandĩko moigaga andũ a Ngai. Ngai akĩũĩ ngoro ya Firaũni nĩ ĩngĩaringirwo nĩ tha andũ aya mage kũrutĩka, no nginya angĩamiumirie nĩgetha Isiraeli rĩrutĩke na rĩmenye Ngai nĩ Ngai wa ũhotani. Bwana asifiwe sana. No nginya angĩomirie ngoro ya Firaũni nĩgetha ciama na morirũ cioneke bũrũri wa Misiri, nĩgetha andũ a Isiraeli mataũkwo deliverance nĩkĩ, kuohorwo nĩkĩ, na magĩkohorwo magĩkoima cioho-inĩ ciohoi wa mĩhianano, nĩ kwarĩ wĩra warĩ mũrutĩku. Na nĩũĩ Firaũni ndakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gwĩciria kũraga Musa. Firaũni wa ihinda rĩrĩa arenda kũraga Musa ndakinyĩrĩirwo nĩ mũrimũ wa mũtũng'u wa kwenda kũragana tu. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ akenaga nĩ akenaga Musa agĩcera gwake, tondũ rĩrĩ rĩera rĩa gĩcenjagia gwa gĩcera andũ a Ngai, at least akagĩa na peace of mind hanini. Ona ũrecirie gũkenia atĩa nĩ conversation iyo ya Musa. We Firaũni rekereria andũ a Ngai mathiĩ. Musa conversation iyo yatũmaga nyũmba ĩyo yothe kũgĩa na presence ya Ngai, tondũ Musa nĩ akuĩte kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ akuĩte kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai akomia ngoro nake Musa agathiĩ na mbere na gwĩtĩkia. Musa ona atarĩ mũhoi akiongerera hinya wa mahoya, kĩgĩa na ũgĩ wa mahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maita marĩa Musa batakĩrĩma korwo ngoro ya Firaũni ndĩomirio nĩ Ngai, marĩ maita 40 angĩambatĩte 10, tondũ andũ a Ngai nĩ twĩyendete mũno, tũtiendete kũnoga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai akĩũmia ngoro ya Firaũni, nacio ciama na morirũ ikĩoneka thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Mũisiraeli agĩtunyũkithio moko-inĩ ma mĩhianano, tondũ nĩ wa mwĩhĩtwa kuma kanua-inĩ ka Jakubu. Taririkana kiugo kĩahũthirwo nĩ Jakubu, na tũtirĩ tweciria ũhoro wakĩo mũno, atĩ ũngĩkandathima ngiumagara na ngĩhũndũka njoke nyũmba ya baba na thayũ, nĩngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10
he cirĩro iria erĩire Ngai. Tondũ Jakubu nĩ ataũkirwo Ngai ũyũ nĩ Ngai wa magongona. Nĩ ataũkirwo Ngai ũyũ nĩ Ngai wamũkagĩra magongona ma ngatho. Nĩ ataũkirwo Ngai ũyũ nĩ Ngai ũthikagĩrĩria mũtararĩko mwega wa igongona. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, nigetha tumenye mĩhĩrĩga ĩno marĩtwa mayo maroneka kũrĩa itũũra-inĩ rĩrĩa nĩ thogora warĩhĩtwo kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa maya mandĩkĩtwo maya ma atũmwo arĩa 12 nĩ thogora ũrĩhĩtwo mũnene mũno. Ndika nĩ ũrĩ weciria andũ aingĩ rĩ, ndika nĩ marĩ meciria ũhoro wa rũgendo rwa Jesu Kristo na atũmwo. Rũgendo rũrĩa thia na atũmwo nĩ ndĩrageretie kũrora mathiĩte ng'endo cigana na atũmwo cia ihunjio nene na mĩciĩ ya andũ kĩũmbe. Na ndĩ process-inĩ ya kũmenya. Nĩ ndĩragio ũhoro na ngoria Ngai kĩũria. Na Ngai ũyũ nĩ anjokagĩria tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩratũmaga ndĩcirie ũhoro wa rũgendo rwa Jesu Kristo na atũmwo ake? Okorwo kũrĩ andũ manatwarwo keheri-inĩ, makunũrwo matũ na mathũwo matũ, maigwo ũhoro wega nĩ atũmwo a Mwathani. Acio nĩ marĩ ahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Keheri-inĩ magatwarwo makoragia ciũria ciũrimũ na cia ũũgĩ, makoragia ciũria ciĩna ũmenyo na ũtaũku, na Jesu ndarĩ amaribĩku. Nginya gũgĩkinya handũ we mwenyewe agĩconfirm akĩmeta arata, tondũ nĩ maũrirwo ngoro ya gwĩkũwanĩra, nĩ maũrirwo. Na ũmenye andũ aya nĩ marutĩkĩte we, andũ aya nĩ marutĩkĩte, ke njuge nĩ marutĩtwo. Ndĩrakorire marĩ na gĩthomo kĩa igũrũ mũno, tondũ ũrĩa ũramathomithia rĩ, ũũgĩ wa igũrũ ũkĩrĩ kwao ũgayagĩrwo kwao. Ũguo andũ arĩa marĩ ake rĩ, egũkĩmathomithia atĩa? Na makaheo ngoro njega na makaga kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire rũgendo rwao, thabarĩ ciao ciarĩ cia Ngai mũtheri na ũrutani mũtheri, na arutwo matiacinũraga Jesu Kristo. Mathiaga kũmũrĩria keheri-inĩ, we Rabii, hana ugire ona nona tutinanyita ithuĩ ona no rũhi tũkũhũraga. Na he handũ heanire ũhoro na ngerekano matiatigagĩra. Waheana ũhoro na ngerekano, ndakwĩra ũhoro ũcio nĩ ũgũtonyaga, nĩ ngũigua no ndirataũkwo. Ta twĩre ũguo nĩ atĩa? Waheana ũhoro na ngerekano nĩkĩ? Ithuĩ rĩu tũtarĩ ũgĩ tũkamenya kũ? Ndimenyaga nĩ ha kĩhunjio gĩakinyire nginya makĩmũria atĩrĩrĩ, we Mwathani, ũhoro ũcio nĩ waritũha. Ithuĩ na ithuĩ twatigire nginya ciana citũ na atumia aitũ na indo citũ rĩ, Ngai, ithuĩ tũtirĩ na pension, tũtirĩ na NSSF. Ciũria icio githĩ to ta ciĩkĩre kuo rĩu? Tũtirĩ na marĩhi. Nĩ tũkwenda kũmenya ithuĩ tũkũrĩhwo kĩ ithuĩ? Mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ, ũrutani ũkambĩrĩria.
tutire guku ni undu wa mishahara, twi guku ni undu wa muoyo maita igana, na wakiririria uheo thumbe. Mishahara no muretie ya pension ni thiraga, tubesa ni tuthiraga, ona tubesa twakorwo na maheo no tuiyagwo, ni tuiyagwo ni ciana ciao kana tukaiywo ni aria maramariha. Uguo tuindo tu murori uhoro watu twakurihirwo guku muhuro wa riua ni twaguthira, no ni hari kindu kingi ndimuigeire gitari gia guthira, muoyo wa tene na tene. Ni hari undu ungi kumuruta ni tondu waguo. Bwana asifiwe sana. Icokia riega ihoreru, na kiria Ngai akuhete ni akuhete, kiria Ngai akurathimite nakio ni akurathimite nakio. Wega wa Ngai witu ni utuiganite, na Ngai witu providaga tondu ni Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Kiha giakwa ni giki, tondu maritwa matumwo meho ri, na ni merirwo iyukia Roho Mutheru ri, na niguo tuhuthagira ri, maritwa maitu ni mekuoneka ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Maritwa maitu ni mandike ibuku-ini ria kiririkano. Tutitherithie maritwa maya, tutiohorithie maritwa maya kuria mohetwo. Tutierie uhoro wa thamaki wa Ngai uria tari hindi uricenjia kana ugaruruke. Ti uhoro muhuthu ritwa kwandikwo, ti uhoro muhuthu uhoro wa rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ngai witu ni atuiguirire tha, na tuirigire na rwirigo rwa kihumo gitu, kihumo kio honokio, kihumo gia kuohorwo, tondu Ngai ni Ngai. Ariu na rithe witu arahukai nigetha turore kana ni tugutoria, na ni njui ni tugutoria. Rugendo ruria tunyitite ni ruritu, na rutingitaukika ni mundu wina mwiri na thakame. Rugendo ruru na tunyitite na rwa mahoya mahoi ni ruritu, na ti ati rutire bara githito murona internet ikirengeka hau, no tukaderigete ku misbehave kwiriki ya thogagwo na ringi gethoga. Riu ndwakurana hindi ya guthogwo na ya gwithoga. Ngai witu ni mwihokeku. Utugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu, no ukorwo ri iguru ritu, tondu ni utheru witu munyinyi. Tutiretikira gwikumutha, turekumutha tugitigagia mageca. Ndiu kana kuhinde wathiaga bafu ugethamba narua, ugethamba haha, no karigwo ni gwithamba na haha uguo kaguru. Mamwanyu agakuria, he Selina ni wethamba? Mami ni ndethamba. Tahuguka, ukahuguka. Ona we ukirora ri gitiri kirio guthakaga nakio wa tata wa Siriri kirio haha kaguru-ini gaka. Ona ndira haria ndona kumutha nikio mwagiagwo ni miatuka. Uyu Ngai arabatara twithambe tondu arabatara utheru. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmenye twethambaga haha tondu arimu nao ri, arimu matuonagia maundu, arimu maroraga giko haha. Ndikani ukoreria hindi iyo ketuone ndora matethambaga mugathi mugicakagwo giko to hau heka black gakoragwo ho. Ona ni kugeria tondu riri andu matianungaga hitu. Ngai witu ni mutheru. Ngai uyu ni mutheru, na Ngai uyu ndanyururagio. Ti wigire bafu gwithamba utigwo mugongo wasi, utinde kuwikarite thi no kugeria urageria gwithua na gite, na ni mugongo tane kumutha. Ona eto tigithie thie withambe othere. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Wirage nginya mundu. Ngai witu ni mwihokeku.
wirage nginya mundu ta thwa mugongo na uri na kam ni giko thie thambe othere Ngai arabatara utheru ariũ na arĩ ithe witũ tondu nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru nigetha tũkinyanĩrie ithimi cia kũingĩra itũra rĩrĩ. Na nĩ waigua andũ arĩa magandĩte nĩ andũ a gũkũrĩa Isiraeli. Ndirĩ nderirĩria ng'ombe cia andũ, we werirĩirie ng'ombe cia andũ nĩkĩ? Ũgatuĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ugathiĩ ugakora Johana ũyũ mwendwa agakũria waregire kũũmĩrĩria na niĩ ndaikirio nyũngũ na ngĩũmĩrĩria. Wagire gwĩthamba roho wa mwĩtĩo na roho wa kũũmĩrĩria ũgĩe naguo thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ugathiĩ ugakora Luka wetĩire biũ tondũ wĩ ndagĩtarĩ ũthecage andũ cindano cia kũruta andũ mahu na kũmoraga. Woigire wethe mbeca biũ na mĩĩrĩ ya andũ ũkahenanagia harabatara operation na hatirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ugathiĩ he Mathayo niĩ rĩ ndarĩ rũya warĩ rũya na wahakagwo kogomia cira. Mahaki nĩmo matũmaga wogomie cira. Ũgatuĩrwo. Haleluya. Ũyũ Ngai nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndukanamake nĩ kũnyũrũrio. Kai Jesu witũ akĩnyũrũririo biũ. Nĩ nĩ kwĩrĩ ndanyũrũririo ngĩra Ngai haiya. Ona ndirĩ ndĩrakinya kuota. Na kwĩ hĩndĩ ndananyũrũrio, kwĩ hĩndĩ ndanorotwo. Ngai witũ nĩ Ngai mũno. No rĩrakũnyũrio mũgacoka mũgatũngana gakwa mwathani arogocwo bishop yakwa my archbishop. Kwa ndũngĩnathamia kanua mũno ũkamenya ũkĩ nĩ kĩnyũrũri o ta kĩrĩa arĩ nakĩo. Ndĩraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Iganoi nĩ ũtheru wa Ngai. Iganoi nĩ kiugo kĩa Ngai. Iganoi nĩ wĩhokeku wa Ngai. Tũrorete kũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ. Na no nyende ũthagatage meciria maku na ngoro yaku. Tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio ũkinyũkie ikinya. Na ti ikinya ihũthũ. Wĩharĩrĩrie ũhoro wa igongona rĩrĩa ũngĩrutĩra Ngai akene. Na ũndũ ũcio ũngĩwaria ndĩrawaria ngamaka. Tondũ nĩ rũgendo rũraihu tũthiĩte. Nĩ thabarĩ ndaihu tũthiĩte. No ndũkagwe kĩgerio rĩrĩa tũrorete gũkinya. To rũgendo nĩ rũritũhaga rĩrĩa rũrorete gũthira. Nĩ tũgũkorwo na mũthenya witũ special mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na twaranĩrie na inyuĩ. Twĩrane nĩ ma. Kuma twambĩrĩrie gũthoma kũguũrĩrio. Ngĩonona ngĩgerera ũndũ-inĩ mũna. Gũtirĩ mũndũ ũtakuithĩtio haha. Ti kuga atĩ niĩ nĩ nyũĩ aca. Nĩ ndĩrabatara ona nĩ kũrutĩra Ngai igongona rĩna ruo. Ndĩmwĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũhotithia gũthomithia ibuku rĩrĩ.
nĩrĩtũmĩte rĩtwa rĩaku rĩtĩo na andũ matige gwĩtigĩra maũndũ marĩa marona na maũndũ marĩa maraigua. Nĩrĩtũmĩte rĩtwa rĩaku rĩtĩo ona ingĩaga maũndũ manene na itarĩ mwega, mawĩhia na mathahu makwa Jeremia aroigire matharie Mwathani, marĩa ndaneka matagũteithĩtie nĩ ũndũ wa wega ũyũ ũmwe, tharia waganu wakwa, tharia mehia makwa, nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega Ngai ekũnjĩhokera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arokũhe wendo tondũ nĩwe ũheanaga wendo ona wa kũrĩkĩrĩria wega. Ngai witũ arokũhe wendo ona wa kũrĩkĩrĩria wega. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgĩthoma harĩa tũgũkinyia kiumia gĩkĩ, harĩa tũkũingĩra, ndikwenda tũthiĩ mbere kana thutha, tũgũseti mũthenya. Tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ wa kũruta magongona maitũ nĩ tondũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tondũ harĩa hangĩ tũrehokerwo rĩ, githĩ nduonaga Isiraeli mathiĩ rũgendo harĩa makinya makaruta igongona? Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Harĩa makinya makaruta igongona, na nĩ twagĩa na ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria scripture ya kũguũrĩrio tũkamĩhoera Ngai. Ngai anjĩrĩirie ũhoro wa kũhoyagĩra chapter, ngĩona tarĩ ithako, ngĩona ngatarĩ kĩ, ndiamenyete nĩ mbara, tondũ Saitani ndakenetio nĩ ũhoro ũyũ, ndakenetio nĩ ũndũ ũyũ. No nao arĩa marĩ kĩgongona gĩkĩ, Ngai no nginya eke ũndũ igũrũ rĩanyu nĩgetha mũtaũkwo. Tũgĩthiĩ ibuku rĩu rĩngĩ, rĩu itekamba kũgweta tondũ narĩo rĩna ũritũ mũritũ mũno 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 mũno, na nĩ rũgendo tũrambĩrĩria. Na akorwo nĩ mũkwenda twambĩrĩrie nĩ tũkwambĩrĩria, akorwo nĩ mũkwenda tũtige tuge rĩu rĩ, ke tũtũganage tũkaina nyĩmbo, Jesu narĩ akure mendu mũno, tũkainũka tondũ rũgendo rwa kiugo nĩ rũritũ. Ngai ũyũ aromũrathima, Ngai ũyũ aromũririkana tondũ nĩ Ngai. Nĩ mũmĩrĩirie o haha kiugo-inĩ gĩkĩ noguo kanitha ũndĩrĩgĩcĩirwo. Noho mũthukathuko wonekete, noho kũnyũrũrio kuonekete, noho kũrumwo kuonekete. Thimũ ĩno message iria inacio ciakwa cia kũrumwo, thimũ ĩno message nginya audio iratũma njokerie Ngai ngatho ũmũthĩ, tondũ nĩingĩakuire ngoro ndiganĩrie, no ndiakuire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩcicĩbĩte handũ hega mũno, ona ũngĩoya thimũ ũtharie, tondũ ici nĩ icaranagio nacio mũno, ũngĩcioya na ũtharie cinda kwako. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthiĩte rũgendo, rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na Ngai wĩ mũtheru. Hakwa nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Tũtikĩte maũndũ tu o ma gũkũgocithia, no njũĩ wĩ mũtheru. Ndiĩkĩte maũndũ tu mega ma gũgũteithia, no njũĩ wĩ Ngai. Ti therũ wĩ Ngai. Ndiĩkĩte maũndũ tu mega ma kũgocithia rĩtwa rĩaku, no njũĩ wĩ Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake. Nĩ ndagũtĩĩa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ thengiũ nĩ hau ũtũmĩte tũkinyie ibuku rĩa kũguũrĩrio. Rũgendo rũrũ twambĩrĩirie nawe
nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Tũrorete kwambĩrĩria rũgendo rũngĩ rũritũ mũno Mwathani. Isiraeli kwĩ hĩndĩ makinyaga nyeki-inĩ nduru, kũndũ kwĩna maĩ mega, na wakoragwo arĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ mageraga makakinya werũ-inĩ makanyota, makagerera ruo-inĩ mathĩna-inĩ, no ũkoragwo ũrĩ Ngai no watwaranaga nao. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, ngĩkwĩra tũririkane no tũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhonokanagia, na nĩ ndatua matua ma kũhonoka. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩkĩo ndatua matua ma gũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Na ndatigana na mehia na mawaganu makwa, nĩ ndĩgũkenagia na nĩ ndĩgũtĩithagia. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ wahonoka, mũtumia ũyũ wahonoka, mwanake ũyũ wahonoka na mũirĩtu ũyũ wahonoka na mwana mũnyinyi. Me guoko-inĩ gwaku, marĩithie rĩwe Ngai, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na wĩna sadaka yaku, kana wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, kana wĩna igongona ũrenda kũruta rĩu gũgĩkĩa, reke tũcokie ngatho. Ndarathima ndungata ici nĩ ũndũ wa indo iria marutaga kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai ndũkanareke andũ aya matuĩke ahoi kana agetheri a Filisti ngano. Aya nĩ andũ aku, wĩrathimagĩre andũ aku nĩ tondũ wa indo iria marutaga kĩgongona-inĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie mũno na amũhe thayũ na hinya. Na tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Kũrĩ maũndũ tũrũgamĩtie na nĩ mekũrũgama, na kũrĩ maũndũ Ngai egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, tondũ twĩ haha twarie na twĩre Ngai ũrĩa tũrenda. God bless you. Mũgĩe na ũtukũ mwega, arĩa kwa warĩ mũthenya mũgĩe na mũthenya mũrathime, na mũgĩe na wega wa Ngai. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnyitĩrĩra, mũtibacanagia ngoro ĩno, ona mwerwo mũmĩbacanie mũtimĩbacanagia, ona mwathũkio meciria mũtithũkaga